my goodness. Rĩu-rĩ, kũrĩa Facebook, YouTube na TikTok nini ndĩmũrehagĩra ndeto iria ihiũhĩtie ngwatĩro ceceni-inĩ ya Mũceneneko. Na rĩu tiga o gũtuĩka Mũceneneko-rĩ, nĩ ngĩkoragwo ndĩ mũrutwo wa ũtungatĩri kũrĩa seminari-inĩ ya Orthodox. Koguo soon and very soon, maybe if God wishes, you will come for my ordination. Na rĩu ndakorwo ndauma kanitha-inĩ na matinahotha wega no nĩ mandigĩria ngiri ya kwĩra Tige na mbeca. Tige na mbeca mũno haha. Ole swatu na yeye. Dadheni, mimi naitwa Dada Nyambudada kwa Dalama, TikTok, Facebook na YouTube naitwa Mapengo TV. Ni Mapengo naona. Nĩgwĩtĩkĩra challenge yako. Ukamenya niĩ ndĩ disability ya kanua na nikamĩta TV. Ĩretwo Dada. Wonderful. Habari zenyu. Naitwa Angel Nadia, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Diana Fortune, mama yao. Wow. Yeah, mama yao. Ugo waga mamu ananyuka hapa. Mlega. Nani njitagwo Kĩarie Kenneth, angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega, na mothe no makwa. Memerekagia mwena ũrĩa wa TikTok, TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Kikuyu? Mukiriega. Muriega rĩngĩ. Ngĩno tena gaka. Haya. Gĩtagwo gĩcigo wa Mwangi. Facebook nĩ gĩcigo wa Mwangi comments. Mwanake one niĩ nderete niĩ itandũraga. No? Hari kuoneka ũndũ kanini ndangĩamba kũria mũndũ ũngĩ. Nĩ niĩ itandũraga na twambĩtie gũthaka nake mĩthako ya ngerekano. Tũkĩigua na kĩheo, tũkĩmwĩra ingĩra kũu tũtiga ithuĩ tũgĩthaka comedy na naitwa aje na acting na twĩna angĩ haha tũkĩte na group itũ ĩrĩa tũthakĩte nao twĩna haha Facebook njĩta gĩcigo wa Mwangi comedies, TikTok gĩcigo na YouTube njĩtagwo bado gĩcigo wa Mwangi comedies. Ngai amũrathime. Amen. Na subscribe na mũkĩraite. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda. Mani tondũ wa mahinda o rĩtwa tuĩte kwĩ. Tondũ rĩngĩ. Morega. Atitagwo Spicy Six kũrĩa mwena wa TikTok. Acha kuanti. MC tuone MC kwa live. Nadhani ya washa. Desane nene. Unaweza sema. Na wasibiwa Yesu. Nĩ kũrũagĩrĩra mũno kũu ũngĩtuĩria ũguo rĩ. Kũrora mũno. Mũno. Thakana kamene gĩtũmĩkaga kamene. Kamene ti kũmenwo. Kamene nĩ gĩtũmĩkaga ebe yakwa. Akĩnyeria mũno na nĩ mahũrire mũni. Koguo ona mwena ũmwe rĩ nyitagĩrĩra. Haya. Kamene. Murega. Nani njitagwo Mary Ama kĩgeithĩka. kana Waseke. Niko thaka tuthakaga na tuthakaga kamene. Aka hivyo. Morega rĩngĩ. Niĩ na njĩtagwo Peter. YouTube, TikTok, you see blessed hand. Mwanake ũyũ wĩtagwo Kamere twathakaga nake mĩthako ya ngerekano. No akĩmwĩra ũmũthĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũmwĩra hĩndĩ twathakire mũthako mũna angĩcokera ciũgo ciakwa na ũgĩ ũrĩa ndamwĩrire. Nĩ kaũndũ agerie gũtangatha ndangĩririkana no ndamwĩrire thĩinĩ wake ndaramenya nĩkĩ enakĩo. Korwo no amenye nĩkĩ enakĩo no athiĩ haraya na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ tondũ nĩ ageretie mũno na akawakana nĩ kĩonereria atĩ ũngĩkĩra kĩo hatirĩ handũ Ngai atangĩgũtwara. Thengiũ mũno. Asante. Morega. Na nĩ njĩtagwo Jane Kawaithĩra na kũrĩa mũtabania twĩtaga Waso. Patson tumanĩtie kũraihu tondũ nĩ tũthiĩ gũthaka hamwe nake twĩna gĩcigo. Tũkũra mĩtambo-inĩ nginya tuici-inĩ twĩtwo no niĩ ndĩtaga TikTok Jane Maina. Jane Kawaithĩra. Facebook. Waso Production. Yeah.
Ni ule hiki ukire kwa Kamene. Anda sumo amore. Habari yenu? Kwa majina inaitwa inatoka Narok, naitwa Kabugi wa Suswa. Pale TikTok, Facebook, kila pahali fuata mimi. Na gaiwa moyo wa mora adime. Tago Kabugi wa Suswa. Muriega. Jitago mupendo wa maina kitisonia memanyituma hapa fax kwa na kewira niye huwa ananipush ama ugidani ndorire diurete na upush kuna push kwa wangu amora atima na igoro ya ndani No kugeria. Na mutira mahurira karuhikega. Mwethayo. Muriega. Niĩ na ndingetwo MC Park na niĩ nĩ twambĩrĩirie na njamba ĩno ĩtagwo Paxson, twambĩrĩirie kũhanda cabaci aikĩmera na ndĩrona mwanake ũyũ nĩegũthiĩ kũnene na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Amen. Murega inyuothe murega rĩngĩ ikai ũguo ngai Jesũ ke high five munyite guoko munyite oya guoko ũngĩ mwegeke ndio kia moyo wa moya itaga wĩra wa MC na content creator na quality na road show na mangĩ maingĩ ngai amũrathime. Mwanake ũyũ kuma kũrĩa Mwea na kwao nĩ kũrĩa Kĩnamba Laikipia. Ni harĩa ndoraga ũguo ngauga mwathani aromacenjeria mũtũrĩre. Gĩkana itiguo tikuga atĩ ũũ areka ti wega no nĩ njũĩ na niĩ nĩ njugaga mũthenya ũmwe no agakorwo o agĩko atarĩ na iria rĩrĩ rĩa mwana anyuaga na akorwo akĩdu better gũkĩra atĩa gũkĩra ũũ gĩtiguo ũguo kĩongo I'm happy for you nĩ ũgũthiĩ kũnene ngĩkwĩre ũta Kamene. Muriega rĩngĩ amaretwa nĩ Kenyua ndĩkũrĩ ya TikTok no mũnifolo njikaga comment. Kenyua ũgamoro hau. Mwathani agoshwo. Muriega. Tũrarũma Mutenda kugeithika. Muriega. Amaretwa makwa njĩtagwo Link Digital memerekagia na station ĩtagwo ũguo kũrĩa kwa YouTube, Facebook hamwe na YouTube. Ithuĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ support Paxson na ndĩmwĩre ũũ nĩguo ithuĩ Gen Z tũreka mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩkĩte wega. Koguo ndamũcokeria ngatho na mũtigĩrĩre atĩ nĩ mwekinya kũu Panel Digital kũronania. Asante, tukamũhũrĩra karũhĩ. Tũkaragania nĩ ũndũ wa time. Murega inyuothe. God is good all the time. Niĩ ndĩtagwo Domitas. Mũndũ gwĩtwo Paxson ndona agĩthekathekania na umanĩte kũraihu nake mũno tondũ nĩ kũririkana he hĩndĩ Paxson akoragwo TikTok mũno na niĩ mwenyewe nĩ ndamwĩrire Paxson ũtangĩanjĩrĩria YouTube na YouTube nĩyo ĩrarĩa ũtige na ũhoro wa TikTok na ngakena mũno ngona atĩ nĩma yanjiguire na ũmũthĩ harĩa Paxson akinyĩte no igatĩ nĩ ndamũmotivate gwĩkĩra YouTube tondũ ndamwĩraga ona watinda na TikTok nĩ ĩrakũrehe andũ gwĩkĩra YouTube agacoka akanjĩra nĩ njĩraga mũno nĩ akenagio mũno no angĩthiĩ haha ndatirigana na ya mũtiga na thutha nĩ anjĩraga atĩ ũcio no atũmire tondũ andandĩ ngũmwagĩrĩria ũrĩa akĩnjĩra Paxson to nginya ũingĩre gũkũ kwa media nĩgetha ũrute wĩra ruta wĩra na ũkire mĩtambo-inĩ nĩ ũgwĩka atĩa na haha nĩma nĩ tuona Wakĩcua Kariuki haha contra wa kũmũsupport koguo niĩ ngoragwo kũrĩa Central Cinema Bukena mwana nyone kũu na tumanĩte na Paxson nĩ ũndũ wa mĩthako ya Central Cinema. Thank you so much. Asante. Ndĩramenya inyuothe nĩ motivatire mũndũ gwĩtwo Paxson. No nginya hau twakinya motivation icio nĩ mũcitue message. Mũndũ wothe amwandĩkĩre message ũndũ nginya mbote na nĩ ndamuona haha onake nĩ njũĩ oka no akuga nĩ ekire atĩa. Rĩu atwa motivation tũkinyie hau nĩguo nĩ ũndũ wa time. Orĩtwo tu. No tũkinyĩte kũrĩ Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kitu Star TV. Nĩ njũĩ nĩ mũnyonete, niĩ ndiguga tumanĩtie kũraihu no tũthiĩte kũraihu nake. Thank you. Nĩ ũguo. Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui. Gĩikaro nake. Bure. Anjĩtagwo Karanja wa Gatũa kuma gwa Chuma Moto Media na
Utanagia wira na Paxson na ni mundu ona ni oni motivate na muno tukauria guo rimwe ni igua ndia hurira thimu tuku thaa thita ka umenye ni turauma 5 na hindi nginya utiro nduto ndo na hindi njirite tuguthie Uganda gwetha tenge kuria ni akatwira ni uria atie kwandika mohoro ma hina hi Uganda Thank you muno na muthina mbere na gutunyitirira asante Jumamoto Amen. Congratulations, Pastor, and Magaya Brother. Asante, Mobis. Magadi Agosho, itago Amiga Show official, Paxson tumite koraiku, Yamurathimi. Mobudi kura yapi. Magadi Agosho, itago Nyarari ya Muranga wa Gikuyu Flavor Media, congratulations, na ndio kwa haraya. Nyarari sio cia Muranga. Magadi Agosho, itago Matai Krisi kana kesi amure wako ka. They wanted to show who is rapping. You know, because I love I love you here. And sege, okira gwakwa na guku agikora ngiri mama nagu akijira ni kwenda ku interview na akini interview intervieweka and ni uyu muthi rega tikete. Thank you very different. Kuriga inyuothe ngeina na ngika content creator mnacoka ngeina na ngika content creator nditaga Senior Sultan kuothe kwa YouTube ndikarutie twani baba ni arekwa nywe ni areketie kurera Kimani itwaranywa na ndare aretwo ndadie Kimani itwaranywa na ndare aretwo ndadie ina thank you apa dunia kile kwa nywe choto tukamuliwa na omuri na baba wake nywa muri na kai ni jimi wa Muigai Kaseni horo wanyu zitagwo Njane YouTube Njane TV ni new, so mwende huko subscribe, tunapenda Paxson sana. Haujaolewa na unapenda Paxson? Yesu nene wa kuroga Nyawira Geshemi kuko kule kwa Chemi bibi. Unapenda Paxson? Sana. Murega inyothe Mathani Agosho njitagwo mami wa Wangari kuria TikTok njitagwo mami wa Wangari na no ni mutumia uria muthuri akikaraga guku Nairobi na ni ikara gicagi na ni ndima support agi makariha nyumba ikora bora yo na sio ndio koma aiwa mutumia aikaraga guku na muthuri eko no ni amateithagia kuriha nyumba sawa. Praise God again. I'm Trudy Kitui, Paxson is my friend. Twende Kitui. Isieni. Uneka tushia koma. Paxson ina kisi. Eh. Esa kimungu. Wabia kutika romantic. Paxson, I love you so much. Bravo. Bravo to go so kia. You love Paxson. Thank you for your love. Bwana asifiwe. Naitwa Joseph Majoka na Swift Media. Swift Media. Tumuhurira nduhiru wego nake. Habari naitwa Grace Ken, Facebook, TikTok Grace Ken. Kupita pale gari usikie drama kamera. Kwa shimoto ni mimi. Sasa nakupenda sana. Imetosha hiyo. Mapenzi. Ina njeta kuhunyuka kuma kuhunyuka TV. Mathani Agosho njitagwo Hassan Queen na nyumire all the way from Muranga to support Paxson. Congratulations. You love me? You love me? Oh, I love him so much. Ate oh. I love him. Yes, Murega. Nina njitagwo wa Gadi kuma kure gukwa Jeremiah TV official. Muthi hau ugo na mutumia aku subscribe. Murega.
Ama itatoka masharia akitaka na kuleta youngsters actors. Na karago na Paxson ndio mwendete. Kijani. Ndio ndio campus. Haya murega. Gitago chari twarunu CWC TV na karago anake akwa aruti akwa wega ni maragukanirie marakwira CWA ni akagereki kogo TV ito etagwo CWC TV. Jeda irusho kujerema. Murega. Jitako Dennis Waweru na Memera Kagia na Pastor Hana TV, YouTube, TikTok. Pastor Hana. Murega. Murega nyothe. Nanjitagwo Kidawa. Na natima wingia hapa hadi TikTok. Na hadi TikTok no ni follow. Kidawa artist yote. Pastor Hana. Murega. Ani nani jitawa Chipole kuma wa Gikeno TV. Na muthenya wa muthe njokete na kofia igire ya United na Gikeno. Okay. Ya Paxson ni murata wakwa. Murega. Jitawa BNP News kuma kwa BNP. Habari zenu. Mimi naitwa Ken Godson, producer, actor, writer pale Igoro TV, Maisha Magic, KTN na YouTube, TikTok, Facebook, Ken Godson tu hivyo. Mwata nyagosho kama niko kitabu Mose na vile vile TV ndio Mose is TV. Natosha kinoko. God is good all the time. Hizi tabu overcome demuhonoko. Hii demo ini tunaweza ni search overcome Dan TikTok, YouTube na Facebook. Thank you. Asante. Tuelekia. Bora kasna haha. Pass bad word. Murega. Nina nijitawa mana higa. Adibuje na. Bwana asifiwe. Nijitawa bote wajibu. Wow. Ni wajibu wako kandi wake. Niko hivyo tigiri tu. Hata usitapa ndio nikara. Umuze jokile na saidi chiki. Okasiku. Umuze jokile na saidi chiki no mutigabigo githita. Neguo. Nĩnyendete Paxson mũno na nĩ arutaga wĩra mwega. Nĩkĩo tũkire kũmũnyitĩrĩra. Nowe watũma njigire Bruce Big rĩa mbere ndindaingĩra rĩngĩ. Yes. Uyo kiri dynasty. Ndio. Ndio. Hiyo ndio God wife. Nadhani awaso na nyinyi tutawa shit. Tumia antane wa pote. Ni mmoja wewe. Na ni mokio ni akiendeire. Atire na thina nake na njiro no akora. Weta munuka. Kathukia kau no sawa. Ni Paxson ni gwendete muno. Wendo ũrĩa wakĩrĩa ti ũrĩa wagaciria. Na we will support you. Nĩũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you muno. Na Paxson tumetwa ni director wa Milestone Institute. Unfortunately they don't make room. Finally. Bwana sifiwe. Nataka kumwomba Tony kuma kwa Muro TV. Paxson, congratulations. Wow. Ya kumia. Nitago Pharmacy TV. God is good. Dawa za minyoo na mwepa kwa mtu mzima na mtoto mdogo. Ukiwa unakula chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa makwapa na huko nyuma. Kuinama na inuka unasikia kizunguzungu, kusikia vitu vinatambaa kwa mwili, constipation, kuka ukiwa na choo, kwenda choo inakaa kama iko na makamasi.
Screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Umeikuwa wangu? Ya kunde to gwikira ngi. Gathĩrĩria iratu. Tondũ gathĩrĩria iratu. One njigĩrĩte TV yoyo, thengiũ mũno, nĩ platform ĩyo. Karango nĩ wa gwitũ mũciĩ, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno kwanja. Ndĩmwendete mũno. Paxson twacemanirie gwa Karanja wa Ng'endo, thiĩte gũtangatha. Hingo ĩyo channel yake ona ndĩoĩkaine. Tũgĩtangatha kanyamũ kanini na gagĩthiĩ hanini. Tũgĩcoka tũgĩtangatha ĩgĩthiĩ mũno. Ndĩraiga nĩ hinya wa Ngai tinie na ndĩyaha kũmũsupport nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Asante. Eke tumahurire ruhiro wega na othe. Na nĩ kwĩ mũtirĩthira. Hallelujah, praise Jesus. Hapa naitwa Peter Maina na nimemerekagia na Influx Media. Influx. Okay. Ndani ya waso. Kama naitwa Kento Salipe, TikTok, Facebook. Na mwitaka kuliact na yake mchawi. Akiwa mchawi. Kami character ciothe njũru muheaga Paxson. Kamene, ũrogi, mũgũrũki, ngoma mwanyu. Aya, rĩu baka iraini wega. Na harĩa andũ mageithania makiumaga. No gwĩti wega. Ĩtiguo. Ogokai hani. Ogokai haha ndĩmũ. We nĩwe wa mũico rĩu. Haya, kasundo rĩngĩ. Orĩrĩ Paxson TV ĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio mwena wa Blue Spring. Andũ nĩ moyumĩrĩtie na njĩra nene nĩguo gũka gwĩkĩra ũira atĩ Paxson nĩ gũkorwo ĩkĩrehe mohoro mena ũigĩrĩrĩki na mohoro marĩa marĩkoragwo magĩgũkinyĩra. Thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Paxson TV ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩguo o mũthenya ũgakorwo ũkĩreherwo mohoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera kuma Mwĩhĩrĩto TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri Wambũgua. Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Niĩ mũkũnjĩtĩkĩria njarie o hanini Karango. Njuge atĩ before us there was no Kikuyu online media. Andũ aya mũrona aingĩ ao nĩ professionals, journalists, no matiahotire kũingĩra media-inĩ tũkĩambĩrĩria ũhoro wa Kikuyu online media. Njoke tu thutha hanini 2019 nĩ ndacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Karango handũ na ndiũĩ irikanaga. Tũgĩcenjania namba, ndiamenyaga namba ĩyo nĩ gũtũteithia rĩrĩa twambagia Kikuyu online media. Nĩ hĩndĩ Martha Hinga arĩ igũrũ mũno na nĩ twakĩona nĩ mbote. Arĩ igũrũ mũno nĩ amahũraga mũno. Rĩu twathiaga tũgakuithio mũrigo ũcio ũndũ tũtoĩ na Martha Hinga tigani ũmũthĩ twamũmenya niĩ ndiamũĩ. Tũgĩcoka rĩrĩa kwamatĩte mũno Karango rĩu na namba ĩrĩa twacenjanĩtie hau gabere na tũgĩkorwo tũkĩ-neutralize maũndũ macio na rĩu thaa ici haha aya othe ũrona nĩ tiga acio angĩ nginya tiga TV ya Pastor Ann, aya angĩ nĩ a Kikuyu online media, nĩ Pastor Hannah, aya angĩ nĩ a Kikuyu online media. Nĩ thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na gũtũnyitĩrĩra Wangĩciwa Kariuki, Ngai akũrathime mũno makĩria. Nĩ nyonaga ũrĩa ũnyitagĩrĩra Paxson na nĩ tũsapũtaga na njĩra nene. Ithuĩ no mawĩra twagire TV-inĩ, TV cikĩnyiha gũtũkĩra na nĩkĩo muonaga twĩ gũkũ. Ngai amũrathime mũno makĩria. Tũrakũngũĩra ũmũthĩ twĩta Kikuyu online media to Paxson ithuothe general. Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo Castro wa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Biggest. Finally. Wega. Naitwa Timo kutoka Just Save Home Appliances. Kama unatafuta vyombo vya kisasa, tuko na kabana hapa, tuko na namba hapa, si tupatane pale online tufanye maneno. Wow. Asante. Tumpigie makofi mazuri tukulekiana. Murega andũ a Ngai. Nĩtwa njĩtagwo Cũcũ wa Nyox na tũkĩte ũhoro wa Paxson TV. Paxson harĩa andutĩte no Ngai ũĩ. Anjoire rĩrĩa guoya warũgamĩte ta wa Buda. Wona nyorokete ũũ na thĩna kũrĩingata. Wonaga kaũni gaka gaikaikara ndauga atĩ mũrwaru tĩkaigua gwakwa mũrango-inĩ ũrĩkũ. Marĩ na cuma mwaki. Na kairĩtu kangĩ gatungu getagwo DJ Free. Ngai amũrathime na amwongerere. Na mũtikanage. Paxson tũgũthiĩ kũmũ. Thank you. Na mũtenene kiu.
Mwathani agocwo amarĩtwo makwa na Ndĩndĩ wa Gĩthũrai ndĩ bodyguard yakwa niĩ nĩ bodyguard yake Mũceke cũcũ wa Gĩthũrai Gĩthũri gĩatigara niĩ nĩ njokaga hĩtũkĩte nakĩ. Thank you so much. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie mathikũhe mũndũ ũngĩ kanya etigwo ĩ tondũ wa mahinda mũhĩa Mũthenya gocwo rĩngĩ ndakinya njereirwo nĩ kuma kanitha-inĩ gwitũ kuma na igongona na I don't know harĩa mũkinyĩtie ndona Jesu othe nĩ wakiricĩte na we are all here because of one thing. Paxson nĩ kĩonereria kĩa atĩ no ũkorwo ũgĩka content theru na nĩtũgeithĩtie no ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ kũnene. Hau mbere content creators nĩ marakoretwo na mbara nyingĩ mareka ũũ mageka content itarĩ njega. Paxson agĩũka rita andũ magĩũka macenjetie rĩu theci maũndũ marathiĩ wega na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ gũkũngũĩra ũmwe witũ. Congratulations bro, you're going far and we are behind you. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo Mace kana Wanjirũ ndatagadĩta mamu wa Kameni. Bwana asifiwe tena. Amarĩtwo njĩtagwo Mary Wanunu ndĩ ofisa harĩa njera-inĩ ya Kiambu ũngĩũka either kuona mũndũ hau kana kũruta mũndũ nĩ ũkũgũra hau na ngũhe services njega ndĩta mũthigari mwega mũno na mũthenya ũyũ ndĩrakena mũno nĩ kuona Paxson TV haha mũnjohere ndĩrainaina mũno ndiramenya nĩkĩ mũthĩ. Paxson nĩtumanĩtie haraihu mũno tondũ kwĩ hĩndĩ twekaga charity work nake, that is back in 2021 na interview njĩkire ya mbere ya kũmenya ũrĩa tũrutaga wĩra wa ũthigari and especially that tuta njera ya Rumeru twanakorwo nake kuma haraihu na congratulations my brother, unaenda mbali sana and I'm glad to be here. Thank you mũno Karagu. I'm your big follower. Thank you so much. God bless. Mwathani agocwo amarĩtwo makwa njĩtagwo Njũgũna wa digital nĩ niĩ ndĩramũinĩire rwĩmbo rwa mbere rwa digital Kenya na rũrainwo digital njarũmbo digital njarũmbo cheki ukidai kufanya kitu nowadays in the world lazima utumie digital si digital njarũmbo digital njarũmbo wanda wa mwena ũrĩa ũngĩ njĩtagwo Njũgũna wa Gatanga na rwĩmbo rũu ndĩrehoya mũndũ ũrĩa ũngĩyumĩria ũmwe oke ahingũrĩre indo kĩrĩa YouTube maũndũ mothe ahuane tarĩ animanĩjĩre rwĩmbo rũu tondũ nĩndĩrona nĩ rũgũthiĩ kũraihu na Paxson nĩ tũkwendete ũyũ mũthuri nĩ okĩte nginya mũciĩ kũni interview na ndamũhũrĩire kĩroko tĩ kĩmwe tene thinacara agĩũka akĩni interview na nĩ ndakenire na nĩkĩo ndoka ona niĩ ũmũthĩ ũkũnyitĩrĩra. Thank you. Rĩu ndikũhe ũngĩ ndũgamorwo haha rĩu Paxson rĩu ndagũthaitha nĩ MC nĩ sawa ndũkahe ũngĩ nĩguo no tondũ nĩ kana nĩkĩo gĩatũma. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo Liz Wonderful ũngĩthiĩ mwena wa YouTube njĩtagwo Liz Wonderful na ndĩ mũini. Wĩtagwo atĩa? Liz Wonderful. Wow. Karakara iwega nĩgetha ndĩmuone wega macokanĩrĩrai ekũgũta gũte ndũkena gũkũ angĩkorwo nĩ wageithania na wacoka mwena ũrĩa rĩu gũka haha rĩu nĩ hĩndĩ ya kũruta mbeca ĩtiguo Paxson nĩ ũgũkorwo weko cũcũ wanya ona cũcũ ũrĩa ũngĩ amanagu haha